Nĩ mũrũrũngano wa kũmenereria aikari a estate ya Weedridge mwena wa Kenyatta Road arĩa morotetwo nĩ aikari a estate ya Bidii nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmagithia toro mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ona thengia ya gũkorwo na kĩhingo kĩao, aikari a Weedridge maratuĩka makoretwo makĩhũthĩra kĩhingo kĩa Bidii, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta ũgwati kũrĩ ũgitĩri wao, kuona atĩ aikari amwe mainũkaga mathaa-inĩ ma ũtukũ ta ũrĩa Wanjirũ Chege aratarĩria. Tũraikara under fear of insecurity tondũ tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Marenda kũgera gũkũ, matirenda kwĩyandĩkithia gwĩ security, na nĩ estate tũriganĩtie, makĩragĩra estate-inĩ itũ. Na mena gate yao na mena access ya main road. Estate iria ingĩ tũriganĩtie nĩ mairigĩte kwao na kwao makoragwo me secured na gũtirĩ na matitũthumbũraga atĩ nĩ marenda kũgerera gwitũ. No nĩ tũkoretwo na issue na estate ya Weedridge kahinda kanene tondũ mara insist nĩ mekũgera haha. Wanjirũ nĩ akũmithĩtie gĩko kĩa aikari a Weedridge gũbunjanga na gũthũkangia kĩhingo kĩao makĩenda kũhĩtũka kĩa hinya ndũgamano ĩrĩa maugĩte ya gũcũngĩrĩria wagagu makĩria. No mũthĩ nĩ matuĩka gĩko kĩũru mũno tondũ moka mabunja gate itũ na mathũkangia nginya indo cia andũ a estate itũ, na nĩ tũigua ũru mũno tondũ tũkoretwo tũkĩruta contribution cia security ta ũrĩa gũtuĩkĩte thĩinĩ wa thirikari tũige nyumba kumi. Na ũhoro ũcio nĩ ũratũrakaria tondũ angĩkorwo maroka magatwĩra nginya mena backup ya local administration ĩrĩa tũtaramenya nĩ ĩrĩkũ, no tũrigwo ithuĩ tũrĩ a thirikari ĩrĩkũ. Oho nĩ orotete honge cia wathani wa matũra nĩ kwaga kũmathikĩrĩria, akiuga aikari a Weedridge makoretwo makĩheo hinya nĩ borithi na macibũ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte matarĩ na gwa kũũrĩra. Marokire kĩroko gũka gũtwenda gũtũmunyĩra ngĩti o makĩrehaga burungu ũtũkũria twamoria nĩkĩ makauga nĩ mauma na rũtha wa kuma kwa DCI atĩ moke mature ngĩti itũ nĩgetha matuĩke ma kũgerera haha. Na rĩu ithuĩ twĩ aikari a Bidii nĩ tũtuĩkĩte na hofu nyingĩ ya security tondũ o mara access barabara itũ na ũrĩa tũteithie tũtangĩ access barabara yao. Koguo nĩ tũroria arĩa me thirikari-inĩ mahote gũtũteithia na nĩgetha usalama witũ ũkorwo wĩ mwega. Tũteithĩke thĩinĩ wa thirikari itũ, estate itũ ĩtuĩke secured na ũhoro ũyũ ũkuo na ũritũ tondũ nĩ tũraigua tũtirĩ na thayũ. Aikari aya merumĩte kĩni gũtigĩrĩra nĩ mahinga njĩra ciothe arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri wao. O rĩrĩ igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa estate ya Weedridge rĩringĩte ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.